Wanakujia pesa. Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa gĩkũrehete hamwe kamĩtĩ ĩrĩa yathondekirwo nĩ ngavana wa Nairobi, atongoria a kĩama kĩa Balita na ene irabu thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩguo kwaranĩria na maheane mawoni mao megiĩ marĩhi ma license cia irabu ciao. Association. Mimi Saimo. Gĩikaro gĩkĩ gĩũkĩte thutha wa ene irabu rungu rwa kĩama kĩa Balita gũteta kumana na kuongererwo kwa marĩhi ma license kũrĩa mũndũ ũrĩ na kĩrabu ararĩhaga license ya ciringi 30,000 yongereirwo nginyagia ciringi 130,000, mbeca iria maugĩte nĩ nyingĩ makĩria. Na those are some of the things. Aya, wacha ni Na thutha wa gĩikaro kĩa ũmũthĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Balita Simon Njoroge augĩte nĩ maiguithanĩirie na ene irabu aya atĩ nĩ metĩkĩrĩte kũrĩha license no magũithĩrio marĩhi maya, kũrĩa ningĩ mendekithĩtie makorwo na license ĩmwe. Nĩ twarĩkanĩra na andũ arĩa tũrutaga wĩra wa starehe atĩ ũrĩa tũkũiguithanĩria na gavana etĩkĩra, nao nĩ mauga mekũrĩha marũa macio 100% na nĩ metĩkĩra. No ingĩra nĩ ngwenda kũmera njohi icio ciretwo cia counterfeit na kĩ gĩothe, nĩ ngwenda kũhoya gavana witũ wa Nairobi, njohi icio cithondekagĩrwo Kariobangi, kũndũ kũu nĩ gũthiĩ kũrorwo na acio mathondekaga njohi icio njũru rĩu nĩ mathi matenyũrwo arĩo. Ithuĩ tũrutaga wĩra na tũkarĩha marũa, nĩ tũrekwo tũrute biacara. Tumegundua ya kwamba wanabiashara wa Nairobi wanapitia shida nyingi sana kuliko hata zile kaunti zingine, na hizi shida zimetengenezwa, ni shida ambazo tunaweza kaa chini na tusuluhishe. Na ya kwanza ni mambo ya harassment, na kuna watu wengi sana wanakuja kwa vilabu kuwaitisha pesa, so hii ni kitu ambayo tutaenda kuleta. Na kuona nĩ gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa ene irabu arĩa makoretwo makĩrĩha license, ene irabu aya nĩ morĩtie gavana wa Nairobi kũgatha kamba na gũtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa 70 arĩa matakoretwo makĩrĩha marũa ma license onao nĩ mambĩrĩria kũrĩha. Tũtikwenda kuga atĩ nĩ andũ maremetwo kũrĩha license mũno. Yes, nĩ tũrũmire hĩndĩ ya COVID kwarĩ na mathĩna, no nyingĩ nĩ tũrenda kuga atĩ ona kũu obici-inĩ yaku, gavana wa Nairobi, nĩ ngwenda gũgũthaitha ona obici ũcio cirore, tondũ kwĩna andũ me kũu matenda license cirĩhwo, o menda gũikia mbeca icio mũhuko. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa gavana witũ Sakaja, tondũ nĩ aratwĩtire na atwĩra nĩ agũtũrora mwena ũkoniĩ licenses. Koguo angĩtũgũithĩria license rĩ, nĩ tũkũ make sure andũ othe nĩ marĩha, nĩ tũgũthiĩ door to door mbainĩ tũkĩraga andũ marĩhe ma license. Ene irabu aya maugĩte makoretwo na ihinda iritũ rĩa kũruta biacara ciao kuma moritũ ma kĩng'ũki gĩa COVID-19, makiuga aingĩ a arĩa marĩ biacara-inĩ ĩno nĩ mahingire biacara ciao. Biacara nĩ ciagũire tondũ andũ nĩ magire mbeca, andũ aingĩ nĩ mainũkire gĩcagi. Rĩu rĩrĩa twathiĩ kũhingũra irabu ici citũ rĩ, tũkoraga rĩngĩ twĩna customer 3, customer 10, na mbeca icio ũrathũkũma rĩ, ũgakora rĩngĩ arĩa marenda kũrĩa nĩ aingĩ. Thutha wa cikaro ici, anyiti itemi aya nĩ matanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro na gavana Sakaja nĩguo maiguithanĩrie marĩhi ma mũthia marĩa marĩrĩhaga. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.